kihoto nĩ gĩkonekana. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ nĩ mwaria maũndũ megiĩ ũhoro wa waki wa barabara mwena PS wa barabara Mbũgua na Kamau wa Kang'ethe. Ndwĩke tũthiĩ ũmemerekia mũrĩhĩre thĩinĩ wa ndagĩka 30 iria ciũkĩte na tũrũgamĩrĩrwo nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya Overstone Properties Limited ĩrĩa twĩna mũrũgamĩrĩri wa wendia thĩinĩ wa kambuni ĩno etagwo Beth, tũmĩtaga Beth wa Gatutu. Twĩnake gũkũ thĩinĩ wa studio na gũtira nĩkĩo kanakĩo nĩ egũikara agĩtũheaga maũndũ marĩa mothe marĩ namo makĩria kĩhĩndĩ-inĩ gĩkĩ kĩa mathigũkũ maya tũraingĩrĩra gwĩkũingĩra mweri wa Dithemba. Gũtikorwo maũndũ mangĩ maingĩ makoragwo atĩ maũndũ kana gũkoragwo arĩ hĩndĩ ya mambura na hĩndĩ ya mambura nĩ arakĩnjĩra kana nĩ ekũhutĩirie hanini ona gũtuĩka no kuga ici ena discount njega mũno kũrĩ arĩa mekũigithia na Overstone Properties Limited hĩndĩ ĩno ya mweri ũyũ wa Dithemba. Ũgĩkorwo na kĩũria ũkwenda kũnjũria ni no ũnjũrie haha directly. Namba yakwa ya thimũ kana SMS nĩ 22488. No kĩũria kĩrani kana kĩrabatara wandandũku wa gũcokio nĩ egũkũhe namba yake ya thimũ na imwe acokie haha. Icio ingĩ akũhe namba yao ya thimũ nĩgetha ũmenye harĩa kana akwĩrĩra harĩa angĩhota gũcokeria kĩrĩa gĩaku na njĩra nyandandũku. Beth wa Gatutu, good morning. Good morning to bwana. Kohana tia kumele twĩrĩgaine. Tũrĩ na ũru. Yes. Ndĩna thayũ wa Ngai. Karibu sana. Asante sana. Ngakena mũno. Ndwĩtambũrũkire ndwa mũndũ ũrakuona rita rĩa mbere. Nĩguo. Yes. Ngakena mũno nĩ gũka gũkũ kwa Inooro TV na ngwĩraga gũkũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Na nĩguo. Na to be sincere nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nĩ njokeirie Ngai ngatho mũno kuma hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩgaine na ũmũthĩ nĩ anjokia ndĩna thayũ na ndĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ. Mwĩroreri witũ hamarĩtwa makwa njĩtagwo Beth Kimani kana Beth wa Gatutu, rĩtwa ndahĩirwo nĩ Njoroge nĩ ũndũ wa kũrĩa tũkĩendagia ng'ũndũ. Beth Kimani nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa wendia wa kambuni ya Overstone Properties. Overstone Properties nĩ kambuni yũĩkaine na wendia wa mĩgũnda na namba itũ ya thimũ nĩ 0768 444 999 0768 444 999. Ofisi citũ ci harĩa mwena wa bypass ĩrĩa ya Kamakis harĩa Green Spot Tower hau third floor room number 301. Green Spot Towers third floor room number 301. Ngakena mũno nĩ gũkorwo ndĩ haha njoke ngeithia mwĩroreri witũ ngwĩre wikare o hau na wamũkĩre ngeithi ciakwa cia mwanya mũno na kambuni ya Overstone Properties nĩ mwendete. Wikare o hau ndagĩka ici 30 ngorwo ngĩkwĩra kĩrĩa njũkire nakĩo tondũ nĩ njũĩ nĩ gĩgũgũkenia na ũke tũthiĩ mũgũnda. Na site visit bwana Njoroge itanariganĩrwo tũthiaga o mũthenya na tondũ project iria ndĩ nacio nĩ project thaka ũma tajia kwĩharĩria wakairia nginyete hau na gaberei nigetha ngiuma studio tumanie tuthie mũgũnda. Koguo agũthikĩrĩria kĩharagĩria. Ũthikĩrĩria kĩharagĩria na namba itũ ya thimũ nĩ 0768 444 999. Ona mbia kũhora ũmoragia atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩkĩ Beth arenda gũtwĩra. Thengio mũno. Rĩu rĩ tanjĩra atĩrĩrĩ ndũrĩ woka moko matheri no oro ũguo ndona kĩnjĩra ũtũire kũ nĩkĩ ũkoretwo ũgĩka. Ndĩrĩ okuo na ndĩna thayũ mũno bwana Njoroge na ũnjĩtĩkĩrie nyambe njokerie eroreri aya aitũ ngatho eroreri na aigithia tondũ matwĩrorera nĩ mokaga kũrĩa kwa Overstone Properties tũkathiĩ nao mũgũnda na mĩtaratara itũ ĩkoragwo mĩega mũno na mĩtaratara mĩhũthũ. Ndĩmacokerie ngatho mũno inyuĩ mũkĩte mũkaigithia na Overstone ona yo areharĩria ũka kũigithia na ithuĩ amũkĩra ngatho citũ nĩ mũtũkenetie tondũ tiga nĩ inyuĩ haha tũkinyĩte tũtingĩkinya tiga nĩ andũ a bwana Njoroge haha ndĩ ũmũthĩ ndingĩũka tondũ ndĩrauka gũkĩarĩria koguo mũrĩ andũ a bata na ĩkorwo ndĩrĩ werwo wĩ wa bata. Beth wa Overstone nĩ akũra wĩ wa bata na wĩ wa goro. Ona rĩmwe ndĩrageria kũ imagine hĩndĩ ĩyo ũtokete haha no mũhaka ũkorwo nĩ ũrathite ground. Hĩndĩ ĩyo itarokete haha rĩ tondũ kĩndũ kĩrĩa ndĩmarehagĩra haha rĩ ndahaga kĩndũ twambĩte gũkĩrora na njĩra ya wĩigĩrĩrĩki. Yani kĩndũ ndĩrarehe haha nĩ kĩndũ gĩtheru kĩndũ very genuine. Koguo hĩndĩ ĩrĩa itarĩ haha bwana Njoroge ngoragwo ndĩ kũrĩa ground nĩ mekaga sure nĩ ndakinya ground thi ndore nĩ kĩndũ ndĩrarehe atĩ kĩrĩa ndarehe haha nĩ kĩndũ atĩ na mũngĩrega kũgũra kĩndũ kĩu no ngũre niĩ ndĩ Beth nyambaga kwĩyenderia niĩ mwenyewe. Koguo thiaga kũrĩa ground ngetha kũndũ kwega kũndũ gũthaka na ngĩkĩmahang'agĩra ũhoro wa title deed na ndĩmaririkanie hena andũ a phase 2 arĩa magũrĩte phase 2 hena andũ matarĩ maroka kuoya title deed ciao cirio kũrĩa ofici na hĩndĩ ĩngĩ nĩgetha ũke gũkũrĩa mbere wokire ũgĩtwenderia kũndũ to Gatutu. Katutu rĩ waturie mwena ũkoragwo arĩ Katutu kũ? Katutu rĩ Katutu ikoragwo harĩa mũndũ umĩte na Nairobi rĩ kana mũndũ umĩte na Thika tũgũcemania harĩa Gatitũ. Twakinya harĩa Gatitũ rĩ tũkũnyita barabara ĩyo ya Thika Garissa highway. Barabara ĩyo ĩtũtware tũthi tũhetũke harĩa Kithimani tũkinye Matu. Immediately twakinya Matu rĩ tũhetũke hau mbere handũ hetagwo Kanyonyo shopping center. Harĩa mbere hena junction hau ya rami. Junction ĩyo nĩyo ĩgũtwaraga
Katutu igagutwara Mutanda yakuruta Mutanda igagutwara tauni nene muno tauni thaka piu etagwo Kabati. Aha. Haya ni kuri Kabati ona mwena ucio. Ni kuri Kabati. Koguo Kabati ya Murang'a na Kabati ya Katutu. Ni mwena wa Katutu. Na mugunda niguo ria na mugunda ucio ri muthaka Bwana Njoroge itora guthakara. Ora ni basira me kundu guku farafara iyo ni cukuru makanitha iyo ni shopping center i hau mugunda hau shopping center yo mugunda wi hau thutha wa shopping center yo na town yo ni town nene muno ni town nene kinya gukira Keno. Koguo mwiroreri witu we ungenda tuthie mugunda ucio muthenya wa umuthi mugunda u ni muthaka biu ni town nene yani kuma hau town ri kinya ndari gura ngutarire ni uria wi muthaka Bwana ndina excitement tondu mugunda uyu uria uhana we uguthi kuona umuthi ndungitigithia mugunda uyu uri wakiria ndimataririe uria uhana nigetha mundu ngienda tuthie oke tuthiage na kana mundu renda kuma hihi ri namba itu ya thimu ni 0768 444 mugunda uyu Bwana Njoroge tondu ni Christmas ni njukire na kiheo kia mugunda uyu nigetha andu akwa ri magakiona kindu gya gwika atia gya go celebrate hindi yo ya Christmas koguo mugunda uyu ri ndifati kuwendia na ngirigana rimwe ria 170,000 ni mugunda uyu uri ohana na uria na haria uri no tondu wa thiguku ino ya Christmas na ni tumwendete tuta Overstone Properties 50 by 100 turakuhe na thogora wa ngirigana rimwe ria 149k ngirigana ria 49 hau ndamahe thiguku na ndarikana hindi ngino wanjiriria atiriri ni mwen karijaga mundu agikora mugunda takinyite ngirigana ria 50 akagura twitwiri ona tutatu kana tuna yes tondu 149 ri ukinyitithania 50 by 100 igiriri no na 149 ri times 2 nona ni ngiri cigana 298 but instead ri bado ngamahe o ofengi hena ofengi tondu oho riria riothe wanaigua Overstone Properties tukaga na 50 by 100 na tugoka na 100 by 100 that is quarter acre no ri ona ndirabati kumahe na ngiri 320 no umuthi ngumahe na thogora wa ngiri 290 290 mudari tukugura twitwiri kana gora cigire broti gire tuga twetatu tumarkage ora ni broti ya 50 by 100 na no amenya raina gina nyumba igani na nyumba igire na mundu kigo kia ng'ombe riu mugunda-ini uyu ri tuko turutite kugo ni turutite broti ya 100 by 100 na ni turutite broti ya 50 by 100 ugoka wa 50 by 100 ri wa 50 by 100 ye mona 50 by 100 igire ri ukuriha o 149 no wathi woya kiria kinyitanite kiria kia 100 by 100 ri nikio ndirakuhe na thogora wa ngiri 290 na we utakorona utari na mbeca ciothe ngwiraga uke uria uri kuria kwa Overstone Properties ukatuikare thi twaranirie na kumanagia na hau ri gutwara site visit njiraga mundu utanamba ku bargain kana kuga ati ngwenda munyenderio kana nguhota kuriho uri tamba uke tuthie site visit twathi site visit ni getha menya ati kiria turaririria na mbethiri ni kindu already denda na ni kindu they already in it koguo wehariria tuthie site visit na site visit ni free of charge na tuthiaga o muthenya na thaa ici aria mekuma tuthianie nao ndina offer nguthi kumahera mugunda na iyo 149 Bwana Njoroge na 290 ni offer ya muri peke yake 290 yodo wa Christmas 149 na 290 tungiroga Christmas mugunda ucio korwo tigarite riu aria twakwa tukienderia January tukamenderia 320 na 170 yeah he undu ndageri kuyuria mugunda uyu wi guku wanjira gitagwo Kabati ya kuria Gatutu niki mundu agikana mugunda ucio wa mbere ona tungithie nawe ona video tondu ni gucokerwo haha hindi ngi Bwana Njoroge ri town iyo ni town nene muno town ino gutiri kindu itari ina malls alafu kinya thoko ya kundu guku ni thaka fiu na thoko ya kundu guku thiagwo Tuesday and Friday koguo mugunda uyu no uthi useto immediately hatari kindu uracariria tondu thitima e hau mugunda-ini ni ku drop na mai me hau masinga ni mai fresh na ni makiretwo na gibaibu kiria kinene koguo kiria urabatara no kuingiria mai uthi na mbere nake na urimi waku na mugunda uyu still ni red soil mundu wendete horo wa farming mugunda uyu ni uramubiba tondu na mai mari hau no kuingiria na undu uri ungi interesting muno we wendaga broti ire komeire barabara tondu mugunda ukomeire barabara thindi yakwa ni Kabati town riu Kabati town na turangira na Kabati town tiate turathiathia mbere tukaingira o hau town kuma hau town ri turaingira kilomita 1.5 na barabara iyo niyo main ire yumite haria Kabati town koguo we ungienda mugunda ukomeire barabara iyo tondu no ni handu ungithie wige kinya nduka no wige ma containers tondu handu haha kinya ku grow shopping center thindi akora thutha wa shopping center iyo hau handu ungiuka
kiria riu mugondo uyu barabara icio brot icio cia barabara ini ri tucinyitithanie cinyitane na shopping center yo ihau kugo we ungienda brot icio cia hau barabara ini hora thimu 0768 444 0768 444 na uge tuthie mugondo tondu ndina uma brot icio ni uria cihana na uria cithaka o muthi brot icio citikorara ndakira ugo ngeyuria atiriri kundu ku ni bahudi hana atia andu aria urathi gwikarania nao mahana atia andu aguku ni aga fiu na andu anako by the way akoro he andu matangihutia kindu kia mundu andu anaku ni ndimendete fiu tau mugondo ucio ri ni twandite value na tugekira fence na tuko twikirite ikingi na tugekira fence wega na mugondo yo already wina beacons fence yo ugo tumikirite Bwana Njoroge gutire mundu ungekuga kana mihutie tondu niki ni boss yo we hau ri ni arakurorera nao enyewe matuikaga security the immediately wathi waseto kundu kuuri matuikaga arata aku koguo ne makororagira kindu yaku ona yo ngithie uhande muthenya wa umuthi utige irio ciaku cigikura ona gukoraga ni ciakurire ringi hena andu mahandire mboco makia guthi kugira ciakurire sikioma gwikaga atia kuhoha cioma riu mboco uria cicarikaga tondu citingihutio ni mundu in fact kamera ringi in fact tondu kinya tuthia riu ringi tondu tugithia ground tugika riu tukikira beacons ringi kwena handu hena kibush tuga clear kana tugatema miti kana gukiria uguo andu aku utangimwira thie woe tumiti turia uhurure tutuike ngu hawezi guza ndangihutia tondu ni moe kiuti kendo ki kiao koguo kuria ni andu ni makoigagira security na ni andu friendly muno alafu nyumba iria ciakita kuria Bwana Njoroge ni mansions ona hau mugunda-ini hau neighbor akite kibungaru githaka muno andu kumaraka retirement homes na micie mithaka fiu koguo we ungienda guthi kwigwatira mugunda mwena ucio tondu kinya climate ya mwena Bwana Njoroge ri by the way na kuhana ta wikiambu ohana ta wikiambu kinya tumite twega twiruru twega na ka environment kinya yo wathie ku urathi ku kinya kagwa gote ku inoka ni ura guthaka pio ni guthaka pio dirikania broti na muramia diatia na wajira mwena 50 by 100 na mwena 100 by 100 100 by 100 50 by 100 turambia dia na grigana ri muria 49 ino ni ta eighth ni either neka 50 by 100 na grigana ri muria 49 peke yake mundu kwenda 100 by 100 oke na ngiri 290 oka na ngiri 290 tuthie mugondo one mugunda oke tuikare thi twariririe maundu maria arenda wina ngiri 290 wina mugunda waku wina ngiri 580 wina half an acre have an acre magana maigana 580 nuthu eka haya na nuthu eka ni mugunda munene muno ni mugunda munene pio gugithondeka kinya greenhouse hau akire mugunda munene pio wakire ciana ciaku wake mucie waku tondu kuro na atwara ona taru na tuge for example atwara arata ku atene wakite ku ri maragithi magakura ni ugeretie tondu ni kundu guthaka pio mugunda wa ndufati gukoro kiumo uguo na tukiwa ni tuikare mwaka ungi umwe Bwana Njoroge njitikia atugo turendia mugunda thaici 149 by next mwaka umwe turethu ati miaka 5 kana miaka 10 mwaka umwe uguka mugunda ni ukoro kinyitie thogora wa ngiri 300 ha thank you muno namba ya thimu yanyu ni namba cigana na mundu agenda guka kwanyu office namba itu ya thimu ni 0768 444 999 sokera ringi 0768 444 999 okay okay haria office haria bypass ya Kamakis how Green Spot Tower how third floor room number 301 jigwo kiheta hasoro haria hasoro Green Spot ni oikaina muno na soro ona how ni stage ungiingira ngari yothe ya guthina rwai haria uri wingire ngari yothe ya guthina rwai mira ndenda kumira Green Spot ukuigwo oro hau na ni building nene muno na nanja ni tukoragwo twandikite Overstone Properties na twi third floor koguo we ungiingira wambate na stairs twi haha kona-ini we ungiambata na lift turi hau kona-ini Overstone Properties third floor room number 301 haya nituthie kundu gitagwo makutano wajira wina kindu kingi kundu gitagwo makutano ma Mwea haya ni ndu wa mundu taramenya makutano ma Mwea ni na kuri tatwire wina Nairobi mundu athiaga atia makutano ma Mwea mundu umite na Nairobi ri tuguikuruka tukinya haria handu hetagwo Keno twakinya Keno koguo ni thika ni barabara ya Thika Super Highway Thika Super Highway tutigane na barabara ile rundu kagira na Murang'a tuthie nayo express tuthie na barabara ino ya guthie Nyeri twathi na barabara tuthie turuge haria Rui rwa Sagana niho haria ucio niguo muthiruko munene ucio riu ni makutano tauni haneho haria handu hetagwo Wakaria oyo riu niguo mugunda uyu murime haha uguo urona
Na kwa magari kuhande. Nĩ kũhande no na neighbor rĩu hau neighbor ũcio nĩwe ũtũhea kinya mai twathi hau mũgũnda. No na kinya rũgongo hena neighbor ũngĩ. No na tĩri. No kĩenda monia tĩri. Nĩ ũcio ndĩ mũgũnda ndakwa hindi itarĩ haha ngoragwo ndĩ ground rĩu ngĩruta mawĩra maya. Nĩgetha nga make sure kĩrĩa ndĩrarehera mwĩroreri witũ rĩ nĩ kĩndũ nganyambĩte gũkinya kuona ngona na maitho na nga verify na ngeka documentation ciothe nĩgetha atĩ ngĩũka haha ndĩramarehera kĩndũ gĩtheru. Na mũgũnda ũyũ wa Makutano Bwana Njoroge hau no wake rentals no wake mũciĩ waku wa gũikara na mũgũnda ũyũ onaguo thitima na maĩ kwanja thitima ĩ hau nĩ kũ drop na wĩna maĩ. Koguo mũgũnda ũyũ na bado kũrĩme thĩno no already nĩ kũrĩme kũndũ kũrĩa kinya kũrĩma nĩ kũragwĩtĩkĩrĩka tondũ tĩri wa kũrĩa nĩ red soil na thoko ya kũndũ gũkũ njĩraga mũndũ atĩ ndũrabatara gũtinda ũgĩthiĩ gwetha thoko atĩ kũrĩa gũtwara indo ciaku ũrĩme mbembe nĩ ũgũciumĩria hau Makutano ũrĩme nyanya nĩ ũgũciumĩria hau na kinya ũrĩme ĩno twĩtaga sunflower thoko ĩkoragwo ĩ sawa. Koguo mũgũnda ũyũ kuma hau Makutano town nĩ ndagĩka 10 ũkorwo kinyĩta mũgũnda-inĩ ũcio. Na no igwa ndakwĩra atĩa no wake rentals tondũ ũnyitanĩte na shopping center ĩyo ĩretwo Wakaria shopping center. Na mũgũnda ũyũ naguo rĩ nĩ ta kũmahe ndĩramahe. Ndĩramahe na bei bacĩrĩre biũ no Makutano tũrengete tu of 50 by 100 na ndĩramahe na thogora wa 550. 550. Ino ni 50 by 100. Koguo tiri na 100 by 100. Asa koguo tiri na 100 by 100. 50 by 100 shilingi 500 500 ma 50. Ugithie taru tondu wajira wina discount hani discount ite 550 sino discount ite discount ite tondu rafati kumahe na 600 mugondo ucio fati kuma 600 na we ungenda tuthie wone ni nyendaga muno na nĩ insistaga muno ukatuthie site visit bise yo wona haria TV ni ri ukia ujuria atiriri Bethi mugondo utuonire ohana no mugunyo mbere gutuonagia iha nguonia ni weno nigetha kiria twarehe haha na nikona tutihithaga Bwana Njoroge tukaga na video nigetha nake uri turariria mwiroreri witu kana muigithia witu twathi nake mugunda ri aka verify akona video ira tuonirio ni Bethi ni yama na Makutano ona kututhiaga o muthenya hena andu kinya mahuraga thimu makanja kubuku mugunda ndrio guku studio na mugunda uririkane ni new project mugunda utimuhutie one emwe ni mundu koguo we ungienda kiu kia hau barabara-ini na interesting thing Bwana Njoroge ri hau hena kiea we ukuhura thimu renda Makutano uge wigirwo mugunda kiea kiu kina mababai hena kiea kina mababai already na ithu twagura mugunda tugura kinya kiria ki mugo ki mugunda koguo we ukubahatika kuoya mugunda ucio wina mababai macio ni maku koguo hura thimu 0768 444 we ukwenda tuthie nawe mugunda umuthi Makutano na ni free site visit hura thimu 0768 444 uga wigirwo broti iyo na hena ingi ona icio ingi no thaka no yo hena imwe tu ina ki ina mababai iwe ngiru ni kuhandwo cihandite koguo ino ina mababai kwenyenderia as it is ngwadia uguo na ni kuhande ni korari tondu kuhande koguo mundu kiria kugura na ndegutinda ati akiamba korwo wenda gucithondeka cithie na mbere ri eno gucithondeka tuthie na mbere koguo mwita Overstone mutikujira atiriri no nginya mugetere tubebe twitu tukabe ndutugura kinya kiri utugura mugunda tiri we wothe na korohena kamuteke hau ni gaitu kuona ndoka kugura ngoni togo muhandite na nginya tucio mababai ndoka me ukoro me makwa mababai na mako okay na wajira ni 550,000 mundu agera kwaneria na nyo site visit yago kuniri site visit yago kona tuthiaga o muthenya na muthenya ni gukora ni turathi maita meri tondu ni hakuhe muno ni handu ngihota kinya guthie no hota gukorwo kiruta wira waku Nairobi tondu kuma Nairobi guthi kinya hau Makutano ri tuge ni ithaa rimwe no atwi haria bypass koguo hau ni tuthia kinya maita meri na site visit ogo datariria ni free of charge gutiri mundu gwetagia ciringi yaku ona ki kana ki kira tofataraga ni uke tuthie nawe tuthi tukuonia mugunda twakuonia mugunda wa gukenia ru twambaniriria hau Mwalimu Jago ni aranjira wonderful explanation ona ake ni kwenda kimwe mwere oke tuthie umuthi ma Mwalimu Jago ni mundu ngumenya koguo ti mundu tiri ari gucana mwere oke tuthie mwere tucemania hau Green Spot Tower hau third floor room number 301 no umuthi no thie Makutano kana demand ya nene hamuno ndikore ndathika tutukabati ni thia mugunda no kinya thi mugunda we ni witwaraga ground na nikio ujirio nyomo tire hitha nurenda gwathi na mundu nigetha akona niwe akona ni nie na tugakinya mugunda ngamwithe ndimwonirie barabara ino ekomeire ni ria yumite haria shopping center ya Kabati niwe no yakinya haha na ga verify maundu mothe ko ni thitima ndiramera ni ko drop ino thitima ni ko drop mai macio ndaiga haria Kabati ni mai mena faifu area nene maumite Masinga ni mai fresh gakuonia ima ya mai ka urabatara no gwika atia no kuingiria mai mako ha ta jira tiri mundu tondu wa njira wa nyenderia 550 nikio kingi kana
naguo mugunda ucio ndakwa no wake rentals no uthie useto immediately tondu na taru hau mugunda-ini hari uguo mwena-ini ri hena mundu wakite ki mansion githaka muno na andu maraka misi ya goro kundu guku by the way makutano demand very high uguo turamenderia thaa ici 550 tukio ni kunina miaka ngiri twako tukiendia ringi 1 million tondu ni kundu kurakora na njira nene muno na nona handu haha mugunda niguo uyu barabara ni weno ni hendu ndacoka ndeciria kundu guku ri mundu ndangirima niguo ndakora mahiu kurima mahiu no wige ngombe tondu mahuti meku haya kundu guku na mugunda ucio ri haria kianda-ini ri handu hahanditwo thara munene muno koguo no ngithii nikio ndiraiga kuria ndu uke unyitithani to ya toto twiri keya kamwe ri wakire mahiu kau kangere urime thara na nguku ciothe maundu mothe utiro ndutangika na mugunda uyu tondu ni uthiangite rira rihana te ndicokire kuona kuria andu macokete kumakionera especially rira makoro diaspora ni marenda kundu gutari na heho tere taru maranjiri taru ni maranjiri kuguthwo ni heho ungitara kuma riu nginya mweri wetatu ri mena snow niguo iri kure kuhana atia kundu kuria ri kuria mwena wa makutano ri ona climate yaku ikoragwo i sawa na ikoragwo njaga tondu ikoragwo i warm na rera ria kundu kuria ri ni rera friendly tondu gutirikire na ma industries atirera atinira thukanga gugo kundu kuria ni kundu kwega biu kundu ungiokoseto kinya wina twana twaku mwisawa arafu kuria bwana Njoroge niguo njiraga andu atiriri kana njire mwira uri ritu ndimwire atiriri handu wa kurerera mwana Nairobi ri na wina uhoti wa kugura mugunda haria makutano ri ruta mwana Nairobi mutware haria makutano uthie wake mucie hau na gikwa wiri na kinya kahi gaku no tau hena mutumia urokire aranjira ndirenda giakwa gikorwo ki haha namba 2 no mwana wake mutware hau kia hau kianda aragurira mwanake wake na mutumia ucio ni arangenirie muno tutanacoka kuria gatutu kuria kapatire kithithemba giki ona ni wonete guo bethi niguo andu makoragwo na mbeca ukona mundu heto mbeca nengerwo mundu ta Dr. Paul Kipshan hindi aragaira andu ake dividends maundu ta macio mbeca ici cikaingi ni ciukaga ringi ni gakorwo itiro ndoireka no mundu agakorwo ageta gweterera nginya hindi mugakorwo na offer teno mwinayo yes iteka wega mwiroreri witu atumia ni njui na ingi magayaga mbeca ici bona Njoroge mweri 13 next Saturday atumia ingi ni magainuka na mbeca iria riu cikoragwo ci ciana kuria icagi-ini iria cia ngumbato na menya atumia ti hindi mambia gucefu majagia gucefu ringi ta miaka 2 mithiru koguo atumia aya ri mundu ni akoretwo na kamanjika kega ka mbeca na tareke ngwira mwiroreri witu mundu hindi iria etereire mbeca cikinyanire ri ni ukoragwo kiuga ndanyita mbeca ici ngeko no utangiambiriria undu bwana Njoroge mbeca icio cigeraga guoko igwa ciaga bahua ona ndumenyaga kuria ciathii tugikinya January ukiyuria atiriri mbeca ici ni kindekire nacio tikaba ingiathire kwa Bethi kuria kwa Overstone Properties ndenyitere ka mugunda koguo inyo mwetarire mbeca cia kiama mweri icio 13 kana hendera hihi date yanyu iri ukatuthie mugunda umuthi twathie mugunda umuthi wa gukenia ri ugwika just ugutuhe just a commitment fee ujire Bethi ndanyita mugunda na mbeca cigana uu no mweri 13 kana mweri 12 kana mweri 15 niguo ngahota guka na mbeca ciothe tondu niguo ngahe okay ona uguo ni twitikagiria uguo gutire na gitumi ya kuga atiriri ati hejetarire nyite mbeca ici niguo ngathie kwi Bethi hura thimu 0768444999 na ngurire withambe ume haraka tuthiete mugunda tondu mugunda bwana Njoroge ndungiwitigithia ni mugunda muthaka piu haya tucokie ringi gatutu umenya niwe watuonirie kundu witagwo gatutu na nginya tugwita Bethi wa gatutu gatutu niki wambite kuona gatutu utanamba gutwira uhoro waku niki wambire kuona kiria gatumire nyende gatutu ri kundu kuu ri environment yako by the way gatutu ri wigua ta wi Kiambu nira uko gwe guthaka kwina andu ni kundu developed tikura turathi gweterera ati barabara ciakwa ni kundu gwakitwo barabara na kinya barabara ya kuingira mugunda-ini ikoragwo marammed wega ati ona kurite mbura taru naria turathia na hindi ukurauraga turathia na ngamakinya mugunda tugeterera mbura ya bekie yake tukaingira mugunda koguo ni ndathire ngirora ngiona kundu guku ni ndita Bethi na ndakwira mugunda ndarehire wa phase 2 ndambite kugura wi wakwa no ria ndarithire ngihetukira na hau ngionia andu akwa makinjira Bethi mugunda ni muthaka no nyende tuhe aigithia aitu koguo kundu guku ni ndambire ngithianga uguo ngicoka ngirora ngigua agikuyu aria me kundu guku ni aingi fiu na nikio ronire interest yakwa ni agrowire gukorwo ngingira muno ucio wa Katutu no na uri ndambata na hau Rugongo ndirathire Katutu turathie Mutanda ru ndirambata na hau Kabati na Kabati ni itura ithaka muno town ore igana bwana Njoroge ungikona town ina malls ena petrol station ciothe ena thoko na ni thoko ya Tuesday na Friday na kundu kuu ri
he mundu njiraga atiriri Bethi no nyende kugura mugunda i ningona handu gukombora nyumba ya guikara nigetha njakage ndi hakuhi na mugunda wako no ririkane kuma haha town kuingira hau mugunda ni kilomita 1.5 kou kwena apartments hena andu mendaga guikara tumaisha twao marika kwena apartments waima apartments kwena nyumba cia ntagwa atia cia gukomborithia ciothe gutiri kindu kou gutari koguo kwena ni ku accommodate we ungienda guthi guikara kou wambe ukombore hau woya mugunda wake mugunda waku na wambiririe wira waku also we hau mugunda-ini ucio Bwana Njoroge ri ni ukota guthi kuruta wira town ni guthi ukombore nyumba hau na wanjie kuruta wira tauni-ini iriku iyo ya Kabati koguo mwiroreri witu we muigithia witu we ungienda kuigithia muthenya wa umuthi hora thimu 0768 444 999 uke tuthie mugunda iria niyo ru Kabati town nona kuingira ru ku thini uria kuhana taro iyo thitima ori nuguo mugunda niguo hana mugunda ni mutheru biu niguo gugutaragiria ukomeire barabara iyo yumite Kabati anona ni twikirite beacons ni twikirite fence ati na fence ici tune blue na irona muci uria wi haria just imagine na neighbor hana uguo ni mugunda muthaka biu terine red soil nona uria gwakitwo kundu guko Bwana Njoroge iyo ni cukuru iyo ni shopping center hau na iyo ni mugunda wi thutha wa shopping center iria koguo shopping center iria ni ndreciria uria tukwandanduka mugunda uria meguka kuya mugunda uyu ri inyitane itwike ni shopping center nene biu na he kaundu ndageri gwiciria ni muhingurite andu maitho muno muno gatuma mundu andu mamenya kundu taru ni kuita kindagithie na no nyende ona guthi kwirorera nyone mundu athiaga atia mundu akenda guthi kuathiaga atia ni kwanja tawe guku ni ndira make sure ni ndagutwara Bwana Njoroge guku no kinya ngutware tondu kundu kugu nani agikone ndiroira ga froti kuu ri ona ni ngwenda wigwatire ga froti mwena ucio gutariria ndakora mundu ngienda guthi hau mwena wa Kabati uku mundu umeta na Nairobi na mundu umeta na Thika tucemanie haria Gatitu tucemanie Gatitu tunyite Gatitu gathika tunyite barabara yo ya guthie Garissa tuthie na kinya haria andu hetagwo Kithimani tuhetoke Kithimani tukinya Matu twakinya Matu tuhetoke tuthie haria andu hetagwo Kanyonyo immediately tuhetoka Kanyonyo ri haha guo ni hakona na mugunda munene muno wa thirikari twarauka mugunda ucio wa thirikari haria mbere hena junction barabara on your right barabara yo arami ni tukuingira nayo na barabara yo niyo yambaga gukinya Katutu wakinya Katutu gakinya hau Mutanda wakinya Mutanda tukagira Kabati town gugo twe Kabati town Kabati town ona ritwa ru Kabati titari na ukumuranga kahino kwa andu magikaraga kuo na niguo ndiciragia ngona atiri tondu agikuyu aria meku ningi muno ri ona ungikorwo kinya uthii wa nambere uria wina kuu ri ni wa agikuyu Bwana Njoroge koguo ngeciria nona agikuyu aya anha Muranga aya Kabati no ya Muranga ndiciragia nio marutire Kabati o magithie makimitwara na hau riu no tumite Kabati B Ruto niko rike turari kende dauje kire summary ya kore guothe twathie na ndukarigane na banyu ya thimu na mundu angera site visit mutwaranaga ri mwiroreri witu we twendete muno kitagwo Bethi na nini nyuma haha ndamutariria ndina mugunda muthaka muno wa Kabati town na Kabati town kuma hau Kabati town kuingira mugunda-ini ni 1.5 kilometers only tugakugaira mugunda wa 50 by 100 niguo turakwenderia na ngirigana rimwe ria 49 na guo mugunda wa 100 by 100 that is quarter an acre tugakwenderia na thogora wa 290 na namba itu ya thimu ni 0768 444 999 kana tucerere office-ini citu ci haria Eastern Bypass Kamakis hau Green Spot Tower hau third floor room number 301 site visit tuthiaga o muthenya ona toima office muthenya wa ndaima haha thaisi studio guthi tuthiite mugunda koguo hura thimu yo ubook nawe utangihota kwandika utangihota kuhura thimu nyandikira message namba-ini ndaima haha ni ngumithoma kana utwandikire haria WhatsApp uje ni kwenda tuthie nawe mugunda nigetha ngubukire giti ndacoka ndagutwara haria mwena wa Makutano ndakora wi Makutano town ni ndaika 10 tu ukinya hau mugunda na mugunda utugaite 50 by 100 na mugunda niguo ndakwira hena mugunda wina mababai koguo yo kubahatika kunyita broti yo ina mababai ni wega koguo na broti no ndirakwenderia na 550 na ona kututhia site visit o muthenya na ringi tugathie maita meri koguo uria guka na ihenya niguo kuhota kwigwatira broti no na broti no ndakora no wake rentals no uthie wake mucio waku wa guikara na no urime na thoko yaku irio hau hakuhi nawe njoke ndimure ni mutukenagia muno njoke ni recognize kinya ndore me diaspora Bwana Njoroge ndimere ni thengio muno ni makoma matunyitirira njira nene muno na magakora andu aria ao maratuma moke mamonere migunda marathie makamera matondu nie ndihenanagia na nyendagia mugunda very genuine koguo kiria ndatariria haha mugunda ro ndirakunegera gutire hindu gakinya ati handu ugia atiriri ati anga hena sui ndirakwendagia mugunda mutheru
mugunda njikite due diligence na ngarikia maundu mothe koguo andu aria me diaspora ni mutukenetie muno mwamukire ngatho citu cia mwanya na ni tumwendete muno. Thank you muno Beth ni ndwa gwitikira guka no ke ngeithiria aria murutaga nayo ira kwa Overstone Properties Limited. Ni ngumageithia muno ona ni mekundumite ngugeithie na njitikiria ndigire mwiroreri witu ka verse of the day. Mwiroreri witu ngwenda gukwira atiriri thini wa Psalms 91 verse 11 yugaga atiriri Ngai ni ayathaga ni ariathaga araika ake makumenyagirire okuria guothe urithiaga ni ariathaga ti ati egwatha umuthi atigithirie continuous ni ariagwathagira araika ake makumenyagirire kuria guothe urithiaga kuria guothe ugutinda tinda wi mumenyerere ni araika Ngai. Asante tumana mundu gito Beth tumeta Beth wakati no mute Beth wake manika na mundu wa Gede Lucas no tuma nake eta murugamiri munene wa wonjoria thini wa kambuni etagwo Overstone Properties Limited umo memerekia murihire kira kiracokeria thutha wa haha ni tafarira yake murini tonjororo wa githiti dia wega.